President William Ruto akoretwo akihujia mae indi akanywa ndibei hokane kubacirira kigina kia muingi kuringana na riboti irerekereirio ni murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango. Thutha wa mirurungano ya ayuthi iria yathingithirie utongoria wake, President erire ya Kenya kunyihia mahuthiro thirikari-ini na makiria shiringi bilioni 3 na njira ya guteaniria mahuthiro matari na kuria mari. Mwaka umwe na nuthu thutha ucio mbica iria yeyumiritie ni ya kugegania akorwo ti ya giconoko. Thiini wa mieri 6 tu kwambiriria mweri wa mugwanja mwaka muthiru nginya Dithemba, Thingira wa Iregi wahuthirire bajeti ya mwaka mugima iria yagiriire kuhuthika nginya muthiini wa mwaka wa kigina mweri-ini wa gatandatũ mwaka uyu. Thingira wa Iregi wahuthirire shiringi bilioni 9 thiini wa mieri 6, indi bajeti ya mwaka mugima yahetukitio ria shiringi bilioni 8.5. Thingira wa Iregi wahuthirire gicunji kia 223 gia gativa gwitia kigina makiria kia shiringi bilioni 2 kiria gitathingatitwo bajeti-ini. Na kuona kigina kia mwaka mugima kihuthiritwo thiini wa mieri 6, Thingira wa Iregi urenda kuongererwa shiringi bilioni 8.4 kuga gukinyiria muthia-ini wa mweri wa gatandatũ. Thingira wa Iregi ugakorwo uhuthirite shiringi bilioni 17. Kigina kinene kihuthikite gukinyaniria mihang'o thingira-ini wa Iregi kuria shiringi bilioni 8.1 ihuthiritwo. Mahuthiro matari mathathaure mahuthirite shiringi bilioni 3.9, riri mishahara ihuthirite shiringi bilioni 1.7 kuriha aruti a wira thingira-ini wa Iregi. Imepunguza ile pesa ya watu kurandaranda na kuzunguka. President ahuthirite shiringi milioni 403 gucera guku bururi-ini na milioni 200 ikahuthika uguri-ini wa maguta ma ngari hamwe na oiro. Uthinja ya bururi uhuthirite shiringi milioni 18, riri utugi na utana thingira-ini wa Iregi uhuthirite shiringi milioni 336 kumana na mishemanio kihiria kiuteti iria President akoretwo agitavania thingira-ini wa Iregi. Oho uthurimi wa ngari thingira-ini wa Iregi uhuthirite shiringi milioni 94 thiini wa mieri 6. Ngiribotera Inooro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.